Ogwarengi makuria kaia ni kahungu etagwo Gikuyu Dr. Gatemba aka Katai Ethiteri thimu ciaku ndigucienda ninde kunyire nyonaga kamukwa ngora ucio rimu ati urenda tucokanwo ciana nyukie ciaragio ngahinga matu cia mwico wareri mung'ethori mundikwenda wandigire toro uhetwo nditina rumoro wegithie nindonire waigego riakwa ingicokia ngara haria ndarumiirwo wamucokai werirwo niguo riaga mundu wamucokai werirwo niguo riaga mundu nie njetaga mukuru anjiraga muru na ni ukainira ihugo ngeciragia ndarenda guthukiria mucii anjiraga ni ukauga rimwe korwo ni ndoi anjiraga ni ukauga rimwe korwo ni ndoi wandigire toro uhetwo nditina rumoro wegithie nindonire waigego riakwa ingicokia ngara haria ndarumiirwo wamucokai werirwo niguo riaga mundu wamucokai werirwo niguo riaga mundu waenirie ethiteri ni wohanda no kihenia mwana arenda kwaria na baite no kinjira baite ona kiongerere matu gitwo ni athuri makinjira haha ni gute ethiteri urimu ringi ndingienda wandigire toro uhetwo nditina rumoro wegithie nindonire waigego riakwa ingicokia ngara haria ndarumiirwo wamucokai werirwo niguo riaga mundu wamucokai werirwo niguo riaga mundu wendo gitingia na nie ndia guthimagira wendo nawe muirai ndakwendete ngeninira weru nikio tari na waitagwo tathia niki wa misi hari nie weciria gucoka ndingigucokia ono ngirira mairia wandigire toro uhetwo nditina rumoro wegithie nindonire waigego riakwa ndingicokia ngara haria ndarumiirwo wamucokai werirwo niguo riaga mundu wamucokai werirwo niguo riaga mundu watumite nyitwo ni hichipa irori asidi nyingi turonda twanda ni meciria ngoro yakwa nayo wamituangite icunji nindahonire ngai ahewa igego riakwa kwoguo githie kana ngwitire mbiraru wandigire toro uhetwo nditina rumoro wegithie nindonire waigego riakwa ndingicokia ngara haria ndarumiirwo wamucokai werirwo niguo riaga mundu wamucokai werirwo niguo riaga mundu